Igogona nĩtambĩtie na Ngai igogona. Andũ othe nĩmarũgame njeterere thĩinĩ wa OTC oke atũhingũrĩre na mahoya. Tondũ tikwambĩtie wega officially tondũ mũgeni witũ wa gĩtĩo ndegũkinyĩte. Githĩ tiguo-ĩ? Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩngakũhoya ũtũmage wende mũno na ũiguage. Jehova Ngai ĩro Mwathani witũ Yesu Kristo, nĩtũgũgũtĩĩa Mwathani na nĩtũgũkwambararia nĩ tondũ wa wega waku Ngai ona hinya waku. Kuona mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ no mũbango wabangĩrwo nawe ithe witũ nĩũkinyanĩirie. Nĩtwagũtĩĩa Baba na tũkwambararia. Rĩu igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twarĩiga o guoko-inĩ gwaku Baba, nĩgetha Ngai marĩa marĩ muoyo tũgĩkwambĩrĩria wĩtĩkĩre kwambararia hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ arĩa othe Mwathani wĩtongoreirie gũtirĩ ona ũmwe ũhotaga Mwathani. Twĩna wĩtĩkio atĩ tũtikũhotwo, tũgũtuĩka atoria Mwathani. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa othe mokĩte ithe witũ ona nĩmegũka nĩgetha manyitĩrĩre kĩheo kĩa mwana ũyũ. Jehova Ngai ũromarathima no meke maũndũ mega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, wee nĩwonire arĩ wega mwana ũyũ wĩkĩre mũgambo thĩinĩ wake nĩgetha ahunjagie kiugo gĩaku na njĩra ya rwĩmbo. Gĩtũme ithe witũ ũtuĩke wa gũtherema, gĩtũme ithe witũ mũgambo ũrĩmaga thĩinĩ wake ũkinyĩre andũ aingĩ. Gĩo kĩrĩa arĩgĩ ithe witũ gĩtuĩke kĩrathimo. Ũguo nĩguo twakũhoya na tondũ wee wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku, kĩrĩa gĩothe ithe witũ Jehova tũkĩte nĩgetha tũmũsapoti nakĩo Mwathani kĩrogũtuĩka ũteithio kũrĩ mwana ũyũ. Mũtware kũnene Baba, ithe witũ aroiguĩkana, aiguĩke kaunti ciothe cia bũrũri wa Kenya ona mabũrũri ma nanja. Na tondũ wĩ Ngai mwega, gĩo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake kĩgitagĩre kũrĩra mũndũ Saitani, nĩgetha ithe witũ gĩtikanahũke. Tondũ wee wĩ Ngai mwega, weka taũguo ngũmũro ũcio gũcokerera naguo ũthamaki wothe mũru wa Saitani ũrĩa ũkiragia iheo, ũrĩa ũtũmaga ithe witũ kĩo gĩaku kĩgũthiĩ na mbere. Ũthamaki ũcio twaregana naguo na twĩkirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ wee wĩ Ngai mũnene. Ũguo nĩguo twahoya tũrĩ na igana nĩũkũhingia rĩĩtwa-inĩ rĩa Ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Na watu othe tuge amen, amen. Igongona rĩrĩ rĩega na igongona nĩ rĩrathime na igongona rĩrĩ na Ngai mũno. Na ũmũthĩ DJ Kevitz, ũmũthĩ DJ Kevitz, aini aya othe marũgamĩte haha ona ndĩrenda maikare thĩ, ndĩrenda wambe tondũ nĩũmoĩ twambe tũine ta nyĩmbo ithatũ ũguo. Rwa mbere rwa mũndũ gwĩtwo Pamis, ũcoke ũtũĩke rũrĩa rwĩtagwo ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Baitha wĩ hĩndĩ ĩrĩ kwĩna makũmbĩ maingĩ mũno nĩtwabatara kũrũgamĩrĩrio. Githĩ tiguo-ĩ? Nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Tũke makũina ũguo nĩngũigua igongona rĩrĩ nĩrĩakinya harĩa ndĩraigua kĩega. Ũguo meha aini acio ndagwetwo Ngai. Safi. DJ tupe wimbo. Iko wapi mic? Sienda ndo maikare thĩ. Nĩ DJ atuigĩte rĩu. I'm
thiĩ harĩa hega mũthenya wa ofici tũine mũndũ atĩ kwĩ Ngai ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũrĩa Ngai ũrũgamagia nĩkĩ gũthire ũmũthĩ tiramenya nĩ atĩ no Ngai no mwega nĩ gũkwagĩra gũkwagĩrĩra tondũ Ngai ena hinya mũingĩ